For the last few hii nchi ijakuwa ikipigwa siasa sana. Hapana, alafu siasa imebadilika kidogo. Imebadilika, mwenendo wa siasa sio ule ule. Siasa sahii approach ni tofauti kidogo sana, kwa sababu tunaongea wakati ambayo kwa sahii hatuna mawaziri. Yes. Wamepumzishwa kazi. Ni kuachishwa. Ndio hiyo, unajua usisinde ukitumia maneno mzito ya kuwakula kichwa. Ah, sorry. Wame hawako kazi kwa saa hii. Sorry. Hũthĩra ciugo ciaku mũmire kwa ihinda rĩrĩ hatirĩ handũ marĩ. Aya, matikire matirĩ handũ marĩ tiku. No ti kuga matirĩ harĩa marĩ, matirĩ handũ marĩ. Ĩĩ, matirĩ maronerwo handũ harĩa mararĩ. Ĩĩ. Mkei huko mwake na wakirumba. But that one is it's a beaten chick. Ah, huyo ni survivor. Huyo is through the fire and the flame. Yes. Kwĩ andũ mangĩmaka. Ta rĩu wa kũrĩa Mombatha ũcio no amake. Oh, Aisha. Tondũ ũcio ndarĩ akuhĩrĩria hau. Ĩĩ. Yaani kazi mkuja tu juzi juzi kidogo wananiita waziri. Sasa leo wananiita Aisha. Ona macagu no mamake. Ĩĩ. Rĩu ona ngathĩti ya Gĩthweri yandĩkĩte Aisha Aisha. Siasa nĩ icenjetie and there are some likable things. O ta rĩu tũrona there is some breath of fresh air coming from the highest office in the land and the second highest office. Yes. And that is the president And the deputy. And the deputy president. Nĩ tũrona deputy rĩmwe nĩũramwona na ndege ya mũgathe. Yes. Thaire me kũrĩa Dogino. Yes. Ĩĩ. Na maraingĩra nginya mũtoka yake. Mũtoka wa deputy. Yes. Which is not a bad thing tondũ nĩ tuga ingĩthua ndongoretie katia. Ingĩkinyĩra nyeki. Yes. Ti kaũndũ koru, is a good thing. Yes. Nĩ tũreciria andũ arĩa aingĩ matarendagĩra mwana ũyũ wa rũgongo wega rĩ. Mũbirĩnja. Nĩ amwe arĩa mareheririo. Ĩahingia mũbirĩnja. Yes. Ĩ tondũ rĩrĩa matarĩ ho ithe maũndũ maticokete raini. Koguo rĩ, wĩ ta mũndũ mũgĩ karũgano kau karakũruta atĩa? Arĩa maramũkũhaga rĩ. Akwenjeri irima rĩ. Yes. No marĩgwe. Ĩĩ. Ĩ marathiĩ hamwe na mũgathe rĩ na kamwĩra. Najua my friend Rigiji. Vile sasa singekueleza. Lakini wale marafiki wako wengine sio marafiki. Nasikia munaimba wimbo inasema ndugethirire githina gĩaku. Walikuwa wao wao. Ndio wanaleta vithi? Fitina. Na sasa si wako kando. Sasa wako kando. Wako wapi? Hebu ambia pilot apite karibu na pale kwetu. Sasa niangalie kuna kijana ananisumbua sana hapo nyumbani. Ambia pilot apite kidogo. Madhira. Pilot. Rais anasema ugeuze kidogo. Sio kuenda line moja tu. Pita pale kidogo. Na ikiwezekana uweke kwa chief kidogo hapo. Teremsha kidogo kwa chief. Salimia kidogo alafu rais pia useme kitu William Ruto. Andũ ake msambaze picha waulize hapa ni wapi. Wapige picha mbili tatu. Unajua picha pia kuna vile nasema. Wakipiga picha mbili tatu waone tulikuwa na William Ruto. Na mimi ni muri yake ya nini? Ya mkono. Ya mkono. Sasa gwĩciria ikanga rĩa mũrango-inĩ rĩa ndege ĩyo ya mũgathe nĩ rĩrekĩirwo mĩkarerwo rũciũ rũngĩ. Ũngĩkageria. Ũngĩkageria we. Ũkarĩa mũciĩ ta kĩ? Ta kũi. Hata my friend kiti yako inakaanga wazi tu, hakuna mtu anakalia. Hii kiti inaendanga hivyo. Hakuna yule ukalia hii kiti, my friend. Kuma president ya atitimũra mawaziri rĩu. Yes. Ndũĩ rĩu waziri mũtitimũre no wambe gwĩtigĩra, kũhũrĩra mũgathe. Yes. Ũmũhe time ecirie kana nĩ egũgũcokia kana ndegũgũcokia. Yes. No rĩu no wethere rĩu the people around him. Yes. Rĩu ta rĩu no mahũrĩre rigi ngima mũria. Mũnene tondũ nĩwe mũrarĩ nake ira na ũmũthĩ rĩ. Ũramũthima ũguo kona ũraigua ta arauga atĩa? Ongea lugha ya taifa. Unasikia kama anasema nini? Naongea na nani? Jitambulishe kwanza. Unajua ni vizuri mtujuane kwanza. Wewe munene, we nani unaambia wewe? Ule kulia. You are speaking to the Deputy President of the Republic of Kenya. Can you address me formally? Kuria. Wewe body language unaoneana atia? Kuja soma eh. Uko na wewe usome. Ile bodi ati da nake. Kaini kira tuweka wa bata. Wa mwego chiro twake. Eh, munene tiga kururia mata. Muhure wina namba yake. Nĩ rĩu twĩ heho-inĩ. Ndĩrageria ndaroya wĩna Airtel yake. Wĩna yake ya yu. Mũhũrĩre nayo. Wewe sasa muhurire tondu riri. Mwagĩtindaga maũndũ mau. Kaĩ ningĩ gwagĩcenjia. Sasa hapana, hiyo hatujabadilika. Tuko tu pale. Ndĩrona nginya nĩ aingĩra ngari yaku meni kama maũndũ mathiangaga atĩa we. Sasa wewe muhurire pige. How are you, Your Excellency? This is my elephant. My elephant. Who is that? My elephant, that's one of the education docket. Oh, Mashogu. Yes. Ah, niambie. You see, there is something I wanted to discuss about CBC. Sasa hiyo sio wakati. Sasa hiyo tutapanga, hiyo kuna ule tutaleta tutapanga eh. You have already refreshed to me, salaam alaikum. Yule atakuja atafanya hiyo kazi. Unajua hii kazi shamba ni kubwa, wafanyikazi ndio nini? Wachache. Are you able to talk to His Excellency to reconsider some of us, especially me and Kindiki? Sasa ile mlifanya mlisha fanya hiyo. Tuwezi kuwa saa yote tunaangalia tu laini moja hiyo. Na si PS yuko. Kazi inaendelea. PS kazi anafanya. Na sitaki kumpigia simu, nisikia anapigia simu mingi. Sipigie PS, wewe hauko kazi. Wacha wale wako kazi waendelee na kazi gani? Andũ aya tũngĩ marekerirwo no matũtange. No marahiaga makĩamba gũkũ. Na ũtũnyũrũria. Na ũtũnyũrũria. Na ũtũnyũrũria ngoci. Rĩu tondũ nĩ matitimũrwo rĩu ndĩ wa bata. Sisi tutafanya kazi na rais. Ile tulipatiwa na nani? Na wananchi. Mimi ni mtu ya mkono ya William Ruto. And that will not change. That shall not change. Tutapigana na pombe. Tuangalie mambo ya nchi. Wala wamefutwa basi wakule nyumbani. Ona Raila no amwethe. Aya. Rigiji. The only surviving. Wewe Raila mambo yako sitaki. Wewe mpigania na wakina watu yako huko. Mimi usinipige. Si ulipewa nafasi uongee ukasema unaita rais. Si uliita rais. Sasa muite sasa. Wewe muite sasa. Uko unifunike? Rigiji mnaongea na nani hapo? Hapana, ni mwanasiasa mwingine. Sinasikia yuko hapo. Patia simu naongea na yeye. Sasa utapigia mimi, hiyo sio protocol. Si wewe ulishindwa na protocol. Sasa kama protocol ilikushinda ya simu ndio utaweza? Aida. Hapana, amechagua hiyo mambo ni. Unajua wakati unapewa pale tukiwa kwa crowd. Saa zingine wakipiga ile gelegele, mtu anasahau kuita mwenzake. Mimi nilisahau tu kidogo. Hapana. Wewe ulifanya makusudi. Nilikwambia utanitafuta. Na nilikwambia unafikiri inaripishiwa tu hapa hapa. Patia hiyo Ruto simu. Ruto ni nani? His Excellency Daktari. Tumia maneno vile inahitaji. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Commander in Chief of the Defense Forces, Daktari William Ruto. Which one are you talking about? Huyu si yule mkimbiaji, huyu ni rais. Protocol ya simu unajua, lakini ya kulita pale ulikushinda. Sasa unajua ni vile sasa machungwa machungwa ndio alichanganya mimi, nikafikiria hiyo memo ilikuwa imetoka juu. Sasa memo yako peleka huko, tuko shughuli ya serikali Hiyo ilichanganya wewe. hiyo. Sasa kama ilikushanganya, kashanganyikiwa tu. Nĩ thaa 10:43. Sasa wewe shanganyikiwa tu, Ah, hapo takusaidia aje sasa? Protocol huelewi, ya simu ndio unajua. Na usirudi kunipigia usiku. Family man. I'm a good man. I'm a family man. Usiku huwa tuko na devotion, tunaomba na tunaimba tukiwa na pasta. Hiyo sio masaa ya kunipigia. Kama nyinyi hamuna ibada, usinipigie. Sisi huwa na maombi. Ama saa ingine naenda kwa mlima. Saa ingine nikipanda mlima sitakangi simu. Si ulijaribu kupanda mlima ikakwama?